Nĩ matigari ma bunda 6 iria ciairwo ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumaine itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wacio gũthĩnjwo na nyama cigakuo gũthiĩ kwendio. Wameimba punda 6. Kũringana na Eliud Mũthigani, mũrĩu amũmenyithirie ndigiri ciao nĩ ciaiywo na mauma nja magĩkora harĩa rũgiri rũgũtuĩtwo na nĩguo moire ikinya rĩa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Na gwakwa nĩ gũkirwo thaa 9 mahingũrĩra bunda matua kanitha ya Ebeneza hau nĩho tũriganĩtie nayo mairutĩra hau. Mairutĩra hau rĩ macoka moka mathĩnja handũ hakuhĩ mũno hatarĩ kũraihu na gwakwa. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ twoire ikinya na mwanake wakwa na mwanake ũngĩ twathiĩ o borithi tũkĩenda ũteithio. Borithi ciatwĩra atĩrĩ ambai mũikare nja nĩ tũkũmwĩta. Thutha wao gũcoka mũciĩ meciririe gũcirũmĩrĩra na mũgũnda-inĩ wa mũcere matũngirwo nĩ matigari ma mara ma ndigiri iria ciarĩkĩtie gũthĩnjwo na nyama igakuo. Rĩu tuona thigari itiratũteithia ithuĩ twauma twathiĩ gwetha bunda tondũ nĩkĩũrire. Bunda ici twacoka gũkora ithĩnjĩirwo haĩka-inĩ. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũratũrakaria mũno tondũ niĩ ndĩaga bunda. Aikari arĩa marĩ na ndigiri mĩciĩ-inĩ macihũthagĩra harĩ kũhũra ibarũa na kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya ona nginya magĩkua mĩcere mĩgũnda-inĩ. Tũngĩire kĩeha mũno nĩ ũndũ wa bunda cia David Mũthigani gũthĩnjwo na ũndũ ũcio watwĩkĩra kĩeha tondũ mũthuri ũcio bunda icio nĩcio irĩo gwake na nĩcio itũkuagĩra mũcere gũthiĩ taũni gũtũkuĩra indo cia gwaka, ũguo ũndũ ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Twĩ arakaru mũno nĩ gũkorwo kĩroko nĩ tũkorire bunda imbĩe na mbunda icio itũkuagĩra mũcere tũkĩthiĩ kũbanda twĩ atumia mbũthĩ ta rĩu atumia arĩa tũkũbandaga nao nginya rĩu tũtĩ abandu tondũ nĩ twagire mbunda ya gũtũkuĩra mũcere tũthiĩ tũkabande, koguo ũndũ ũcio nĩ twaiguire watũrakaria mũno. Cibũ wa itũũra rĩrĩ Samuel Nyaga nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ marahĩtana na ekwĩrwo arĩa maraiya ndigiri kuona ũici ũyũ nĩ wongererekete na nĩ magũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩna thĩna mũnene mũno tondũ bunda nĩ ikoretwo ikĩiywo no thirikari nĩ ĩrageria kũng'ang'ana nĩgetha ĩgerie kũhotomia andũ acio mararuta maũndũ macio moru. Na rĩrĩa nginyire ho mathaa ma rũcinĩ nĩ njĩrire ene bunda mathiĩ mariboti station ya Wang'uru na ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩgetha tũmenye ekina acio marathiĩ na mbere na kũnyarira andũ a matũũra maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.